Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV ona thutha wa Gĩcimo Joseph gũtũtarĩria marĩa makoretwo makĩhanĩka ũmũthĩ. Ndũnetĩkĩra gũkorwo ũkĩehera nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia maitho na thutha, tũkorwo tũkĩrora mamwe ma marĩa makoretwo magĩkũhutia we na andũ angĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ ya thandĩ cia kiumia. Tũkoragwo tũkĩrora marĩa makũhutĩtie mũno na tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na ũhoro wa ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa warĩ mũnini wa president, nĩ akoretwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na nĩ akoretwo akĩarĩria rũrĩrĩ na akoretwo agĩtara rũrĩrĩ akiuga atĩ andũ matige gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩgayanio. Na nĩ atĩa arauga kana nĩkĩ kĩratũma akorwo akiuga ũguo? Nĩ gũkoretwo na maũndũ marĩa ataaramu a ũteti marauga atĩ nĩ kũgayania kĩrĩma. Nĩ tũkoretwo tũkĩona atongoria matiganĩte makĩhuana ta maragucia o mũndũ mwena wake, gũgatuĩka kwĩna arĩa marageria kũgucia ta makauga kũndũ ta Kiambu gũkorwo gũkĩiga, angĩ makauga mwena ũrĩa ũngĩ wa Embu, Meru makorwo makĩiga hamwe na Tharaka Nithi, na angĩ makauga atĩ ona nĩ kumĩrĩte atongoria angĩ a gĩtarũ gĩkĩ ta ũmwe wao arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũrĩa ũkoretwo agĩthiũrũrũka, nawe akoretwo akiuga arathiũrũrũka gũthikĩrĩria ũrĩa mũkenya arauga kana we ũrĩa ũrauga nĩgetha akorwo agĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ President William Ruto akorwo akĩhingia ũrĩa inyuĩ mũrenda kana ciĩranĩro iria makorirwo makĩheana. No Gachagua agakorwo akiuga arora mageria marĩa marĩ ho nĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ gĩtiraria na mwario ũmwe, na akauga a Kenya kana arĩa makoragwo magĩikara gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ matiagĩrĩire nĩ gũkorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩgayanio, tondũ arauga atĩ mangĩgayanio no kũgĩe thĩna. Na kandi ĩno ya kũgayania ti hĩndĩ yanjia, tondũ mĩaka ya hau kabere na mũno mũno gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 1992 kana 1992 nĩ yakorirwo ĩkĩhotana, tondũ President Moi ahotire Kibaki na akĩhota Matiba, no ũngĩaturanĩire kura cia Matiba na Kibaki marĩ na kura nyingĩ gũkĩra iria Moi arĩ nacio. Na nĩguo rĩu marakiuga angĩkorwo gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ gĩgwĩtĩkĩra gũkorwo gĩkĩgayanio, nĩ kuga atĩ arĩa kana mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari nĩ ũgakorwo ũkĩhotana. Na Gachagua arauga muoroto wa mũng'ethanĩro kana wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũrĩ kweheria President William Ruto, akiuga atĩ thĩna mũnene wa bũrũri ũyũ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ President William Ruto. Reke tũigue Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa arauga. Rũrĩrĩ andũ a Kiambu metĩtwo makaheo mũndũ 10,000, makerwo atĩ Kiambu ĩhuta kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ. Ũngĩra andũ a Kiambu maume rũrĩrĩ maragia lugha ĩrĩkũ? Andũ a Meru makerwo atĩ maume mathiĩ Marsabit. Haya, tũrĩ o hau ha mũng'ethanĩro nĩ gũkoretwo na ciũria irorio mũno mũno nĩ ya Kenya. Wathiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ataramu a ũteti na nginya mwena wa thirikari nĩ wanjĩtie kwĩyumĩria na kuga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro wĩna ngucanio, no atongoria aya nĩ meyumĩrĩtie na magakorwo magĩcemania, na nĩ kũrarĩ na mũhuhu atĩ matiĩrĩgĩte gũcemania, na mũno mũno ndereti ĩno yanjirie rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aumire mũrĩmo, na oka gũtionekire atongoria magĩthiĩ kũmwamũkĩra kũrĩa kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa JKIA, na gũgatuĩka no gũkorwo kwĩna ngucanio ĩho. Na atongoria nĩ maracemanirie na marauga atĩ o me handũ hamwe, o me kĩndũ kĩmwe, na o mena muoroto ũmwe wa gũtigĩrĩra nĩ mainũkia President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027. Oho nĩ marakorirwo magĩtua itua, marauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Muhisa Kitui nĩwe ũgũkorwo arĩ mwaria wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. No oho mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Cleopas Malala nĩ araugire aca, ũrĩa ithuĩ twabangĩte ta arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ ethĩ nĩ maheo mweke wa ũtongoria, na arauga we ndaretĩkanĩria na gũcagũrwo kana kwamũrwo kwa Muhisa Kitui ta mwaria wa ngwatanĩro ĩyo, akiuga Muhisa Kitui nĩ mũndũ wĩikangĩtie mĩaka na marenda gũkorwo makĩona andũ ethĩ mena mweke makĩria wa ũtongoria. Mau nomo maoni marĩa o marutĩte, na reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Hena ũhoro ũngĩ mũritũ mũritũ mũno makĩria, ũhoro wa mbũtũ cia bũrũri wa Somalia. He gĩtarũ gĩkoragwo gĩtagwo Jubaland. Kũrĩa Somalia gũkoragwo kũhuana nĩ ta kũrĩ itarũ, tarũ gũkũ ũguo Kenya nĩ kũrĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kana ũrĩa kwarĩ tene rĩrĩa kwarĩ indo ciĩtagwo provinces. Rĩu kũrĩa gũkoragwo o gĩtarũ kĩao nĩ gĩkoragwo na mũndũ ũrĩa ũragĩtongoria, na he kĩmwe gĩtagwo Jubaland. Na kũrĩa Jubaland nĩ marĩ mbũtũ yao ĩrĩa ĩrang'ethanĩra na thirikari nene ya bũrũri ũcio, na kũratuĩka mbũtũ icio cia kũrĩa Jubaland nĩ cingĩrĩte gũkũ na jeshi ya kũu ĩkaingĩra gũkũ Kenya, na kũratuĩka nĩ marahahithia aikari a gũkũ Mandera. No ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ ũmũthĩ thirikari nĩ yumire, kana minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, na nĩtũkũmuona akĩaria haha, arakoretwo augĩte nĩ mararora ũrĩa kũrathiĩ na mbere na andũ acio nĩ megũcokio. No ũmũthĩ augire gũtirĩ ũndũ ta ũcio, gũtirĩ mbũtũ ĩ gũkũ ĩtagĩrĩire. Na oho mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩgeria kũhinyĩrĩria thirikari ĩtĩkĩre kwĩra andũ aya makorwo magĩcoka. Oho nĩ tũronire atongoria a kũrĩa Mandera makiuga nĩma ũhoro ũyũ wa Jubaland kana andũ gũkorwo jeshi kana mbũtũ ya Jubaland gũkorwo Kenya nĩ ũhoro wa ma. Na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ho makĩria nĩ andũ arĩa manyita thirikari mbaru makiuga tũtirĩ tũrona mbica cironania. Reke tũkorwo tũkĩigua atongoria amwe arĩa marĩtie ũhoro ũkonainie na mbũtũ cia bũrũri ũngĩ igĩũka kwĩgangara na kwĩyatha na gwĩka ũrĩa marenda bũrũri-inĩ ũyũ mũgathe wa Kenya. Pale wameua watu 5, wamejeruhi watu 7, shule imefungwa, iko hali ya taharuki, na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya, warudi kwao. Risking Kenyan lives and property is shameful, reckless and betrayal of our sovereignty. Foreign conflicts must be fought on foreign soil, not on the streets of Mandera. Kuna policy ya Kenya ya kusema tutakuwa na askari ya Somalia ama whether regional ama ni national ambayo itafanyia mambo ya vita upande wa Kenya. Kabisa upande wa usalama tuko salama. Haya ndio no tũgũkorwo tũgĩtĩkia. Tũgwĩtĩkia thirikari ĩrauga gũtirĩ mbũtũ cigũkũ kana atongoria a gĩtarũ kĩu arĩa marauga cigũkũ. Na tũkiuma Mandera tũcoke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gĩcimo Joseph nĩ akorwo akĩaranĩria na MC ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi, na nĩ gũkoretwo na gĩconoko mũno kĩnene kĩonekete Nairobi. Maũndũ merĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũkoretwo na wagagu na ũhaũku wa ũgitĩri na njĩra nene. Andũ marakorwo makĩhũrwo nĩ mĩitũ na mĩkora mũthenya na ũtukũ, na nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũtegũkenia a Kenya. No ũmũthĩ nĩtũkorirwo tũkĩona nginya maabitha a borithi makiuga ĩhĩ inyuĩ andũ Inoro na inyuĩ andũ aya angĩ nĩ kuga mũrauga gũtirĩ ũndũ ta ũyũ. No nĩ twaranĩirie na aikari arĩa Njenga wa Mbui aratindire akĩaranĩria nao ira, na tũgũkorwo tũkĩmaigua. No thengia ya ũguo kwĩna maũndũ mangĩ mararehe gĩconoko thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ. Wagi wa thitima kana wagi wa matawa, wagi wa ũtheri, gĩko na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ maũndũ maguo nĩ gũkorwo makĩrorwo nĩ gavana wa kaunti ĩno ya gũkũ Nairobi, na nĩ kũrarĩ mageria ma kũmũhagũra. No kũratuĩka atĩ president na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mareta MCA arĩa mathurirwo nĩ mũingĩ mathikagĩrĩria mũingĩ, maretwo nĩ atongoria marerwo ĩhĩ Sakaja gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Reke tũigue mĩario ya amwe arĩa mahutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ Nairobi. So akanisimamisha, ananiambia hey, rada youth, hiyo nini umebeba hapo? Si utuachie hadi za Kingwai, walisemanga Kingwai. Niwachapia mimi niko chini saa hii sina kitu. Nikaona hapa mambo itaharibika. Like huo jamaa akaambia au marafiki yake watoe kisu. Huyu mwingine akaanza kumwambia ama tumpake mafi. Last week Thursday kitu saa 2 hivi walikuja hapa, kuna mama fulani anauzia mafuta ndege. Walikuja hapa kuna mafuta ndege, wakaanza kuzua vurugu. Mimi nikaona wananiharibia kazi yangu, nikaenda kuwazuia. Wakaamua kunivamia, wakanipiga mpaka mkono, nikaibiwa na simu. Hii alama unaona hii ni kisu hii. Hii kisu ilikuwa inindunge hapa hii. Mungu akasaidia ikakata hapa. Ilikuwa mambo ya last week ile nyingine. I think imeisha 3 weeks. Ha, na tũgĩthiaga na mbere na gũtiriha, ũcio aronania kĩrema Korwo nĩ hanini hau rungu rĩngĩ mũndũ ũcio ndangĩrĩ ho. Tũkĩaria ũhoro wa gũkũ bũrũri-inĩ, tũthiĩ nginya kũrĩa China. Bũrũri wa China nĩ ũronanirie icoka ciaguo, na mũtongoria wa bũrũri ũcio nĩ arakorirwo na igongona rĩrĩa marakorirwo magĩcemania na atongoria a kuma mabũrũri mangĩ marĩ hinya mũno ta bũrũri wa Russia, bũrũri wa North Korea na mabũrũri mangĩ. Na bũrũri wa America ndũnaigua ũkenetio mũno nĩ mũcemanio ũyũ, tondũ mũcemanio-inĩ ũyũ thengia ya arĩa marakorirwo magĩthoitha arĩa nĩ mbirarũ nĩ marakorirwo makĩonania matharaita matarĩ moneka, matharaita merũ, matharaita manene na matharaita mangĩkĩra bũrũri kana thĩ yothe ũgwati, matharaita mangĩhota gũkinyĩra mũndũ wothe harĩa arĩ thĩ. Na arĩa makoragwo makĩmenya ũhoro wa ũteti wa thĩ makauga atĩ China ũrĩa ĩrageragia kuga nĩ kwĩra America rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũraugaga ũrĩa gũgũthiĩ gũkũ thĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ koigi ũteragwo, no rĩu nĩ gũkĩte andũ angĩ na gĩthũngũ gĩtagwo this another big boy ũrĩa ũkĩte in the yard kana wĩyumĩrĩtie hau buroti, akera ũrĩa ũraragia mũno buroti-inĩ rĩu kira, tondũ hena mũndũ ũngĩ umĩrĩte. Na andũ arĩa marakoragwo makĩyũria rĩngĩ nĩkĩ kĩratũma nginya ũhoro ta ũyũ ũkũhutie, ũririkane rĩrĩa China na America marĩ na ngucanio ya kĩbiacara nginya thogora wa indo gũkũ mũciĩ wa Kenya nĩ ciakorirwo ikĩhutia. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra, tũkorwo tũkĩrora thimo ya kiumia gĩkĩ, thimo ya kiumia gĩkĩ na ĩratwĩra atĩ wa karimũ wĩtirimaga kana wĩtirimagia na mũgĩ, ĩkauga atĩ we no ũkorwo wĩna kĩndũ gĩa bata mũno, no angĩkorwo ũndũ ũyũ ũrĩa gĩtũmĩragwo gĩgũkorwo gĩgĩtũmĩrwo nĩ mũndũ mũgĩ. Ngageithia andũ erĩ atatũ arĩa maratwĩrĩte nĩ maratwĩrorera. Hena mũndũ ũgwĩtwo Mĩgui wa Millennium, hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo chairman wa kũrĩa wa Sienta cia Nyĩrĩ ũgwĩtwo Julius, na mũtumia ũtaga gũtwĩrorera wĩtagwo Wanjaramba. Wanjaramba atwendagĩria ndũma kũrĩa mwena wa Rware. Ngakũririkania atĩ we wĩ mũndũ wa bata, na gũkũ tugaga mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ mũrathime akoragwo ahuana tawe. Ũgĩe na ũtukũ, ũgĩe na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, na ũrona ngĩteng'era ũguo tondũ ũrĩa ũratũtereba ũmũthĩ nĩ aracokire, tagwo Regina Mwaura. Gĩa na ũtukũ mwega.